Opera Media, we are going beyond borders every day by satisfying our listeners and viewers across the globe. You can now stream any event on our platforms and reach millions of Kenyans living abroad. Events such as weddings, birthday parties, church services, ordinations, funerals, and any other event that you want your loved ones not to miss. With our professionals, we stream HD to 4K quality videos that will satisfy your need. Call us now on 205-720-4397 or send an email on admin@kenyadiasporamedia.com and get connected to the world. Kenya Diaspora Media, the community pillar. Asanti sana na karibu sana mwiroli toa KDM Kenya Diaspora Media gawito akuradhime na weke maudu megane ukura kwa hamwe na hithi omu zenya deka hitha anaseke diyo geturorela udusho gwira kadiyo kuwa koro ugo toro na moho ya mamutu hake ni mmatumeta tukinyara tukinyo toro nani gwira ka maho ya matuma ka maudu manene mekike ginyamari ya mwone kakai matagi hoteke kukone tukena ka mwono nyumu kule mwona wa Amerika kule mwona wa Switzerland kule mwona wa Canada kule mwona wa Germany mwena wa Dubai, mwena wa Saudi Arabia, mwena wa Qatar, mwena wa France, mwena wa Belgium, kule mwena wa India, kugwa thega yitoa muradhi mage, ona kule mwena wa Italy. Madam ya uwe tuwa Nancy Mwangi, alajiri ya tonio na Italy tukuragwa Dani. Gai yitoa muradhi mage na amwekage maudu megane kwetekira ukuragwa hamwe na hivyo. Na mutikari gana giruwa mama mokodo subscribe ya channel na KDM, please, etikira kusubscribe. Itikira tu subscribe ma. Na wili ara ataku ma subscribe. Todo ni mwe ngano yetu mwere hagira goko. Idhio na idhio tuwa jage liria. Are ya gina wa makaru mele na nane mwe yoguo. Kogo di hali waka bia ting. Gwiraga kigo subscribe kwa kena ragi wa ready. Kogo hedira wake hutia. Ragi usi wa ready nogo dhilo dhilaga. Na hega kegele kwa kaka hau ugo na kwa kaka hutia. Yeta kwa notification bero. Nekuga tafareo dherika geroku wa Kenya Diaspora Media. Ulekora wewa breko notifayo ati heki dugi ya kilo kieru huku na maudu maga koro memega na maga koro mesawa sawa. Ino netafari ya wedete muno ili oleha gilo nini Tony MC aka Mukorinu kama kawa kama kawaida. Mudanya umuode ni gule hile muge niwe hao wetuo Kate. Etago Kate Shiromu cute. Na kenia gile hile maudu maritu muno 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 muno. Todo oyu ati ruwande nyina enadhiko idhatu. Kogwa areretwo ni maito wao kogwa nyirathire akimutigania kogwa mucio no kumutiga mutigire handu akiyo ni maito wao riu maito wao niyo murerete na tondu e haha ri reke tuthikirie story yake nigetha maundu makoro memega tondu ni njuyo na wi hau ni ukwiruta na story yake na maundu ni megukorwo memega. Yes Kate. Yeah kero atia tikuru wichonjo kabisa Doa kita karamono. Nekai. Nemu adani. Ona simairu yone jaga fio. Nekai wa ide. Nekai wa kwe ide. Gidia muro ito wa Kenya Diaspora Media. Muro reri wa KDM. KDM. Ida ko gidia. Hamari to ma ko ma kifadi jita ko kadri nu ajiro. Wagare. Namari to ma mchada oni mama wai watonia jita ketishilom cute. Mauni moja tawa mtadao ini. Kusiaro ya reiro Kiambu County, Githunguri, isajigeta kwa Kiambu Ruru. Kuni kwa daku reire. No, dasiariro hadu heta kwa kwa maiko. Kuni kwa dasiariro na geti woku, kuni kwa dagi riro ni maitore wa derile. Kwa maiko. Yes. Kuma hawa geke joya ato, gedina ke Kiambu Ruru, kuni kwa derile, gege kinya gine hane ya... Ginya hau giki nyeite, ginyo mudu yoru nukwa wukura wukwe musie. Yes. Thank you, mono. Lemi mudu kwetu mukute. Yes. Ewe dira utu hekaru wano kakuwega. Na wati kuharia, maitu wakule rina ajira, ihana atia. Na maudu ni juni mewukuro memega. Dati kwa hau agiran, niya deli vyoto resi na ikire lagonuwe wame nyaga adedira vye kiliniki. Katoro kiliniki, agasoka tukainu kanake, akadugira marigo, akahe mai, ajirahe, aga mai, na iliari ya kuheyo ni adotodo na tutiari ngobe. Rigua, dagi kuriri oguo, na agazi soke liya gaigadu todo korona, akeda joi le rige, digi kire haa mude nyo mude. Ndike wa kito kinyeri haha okinyete li, na nichari jisiri kwa kore tuwa kigeda hede yo. Hete ya demu nini nidaa fataraga wenda wa musi ya lineo niyo chari jine ya itu majigwe luo muno fiyo
kwaga wendo wa mciari ona handu hatire handu mciari aroneka na ni uramufatara riu ngagikorwo ngiona ndionaga ta ndaciarĩtwo ta ciana iria ingĩ tondũ nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ hwaĩ atĩ ndĩ mami witũ ndangĩoneka handũ okorwo nĩ ta kiriniki ta ĩyo ndangĩndwara no ndwarirwo nĩ maitũ na maitũ arĩ mũkũrũ wa tondũ akuire 2007 arĩ na kĩndũ mĩaka 90 something koguo arĩ mũkũrũ biũ hĩndĩ ĩyo twa anderaga agathiĩ rĩngĩ nĩ arĩmagia na niĩ anguĩte ndĩ mũgongo rĩu ngagĩkorwo ngĩigua ũru rĩrĩa ndokire kũneneha ngoka ngĩmenyaga maũndũ nĩ ndaiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno na nĩ nderiragĩria mũno gũikara ta ciana iria ingĩ ũkaigua mwana araugire mami witũ baba witũ no niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrauga rĩu niĩ ndaugaga cũcũ witũ na brother yakwa rĩu ndiarĩ ũndũ ũngĩ ingĩaugire gwakinyire atĩa ũgĩũka nginya ũgĩũka kũmenya nĩ atĩa gwathiĩte gũka kũmenya nĩ ũĩ toni he ũndũ andũ maragia na no ndĩmere okorwo nĩ ũĩ kaũndũ ka mwana wa itũra rĩanyu tiga kwarie ho eterera athiĩ tondũ andũ nĩ maragia mũno makauga atĩ mamu atigeteirwo nĩ nyina na thikũ ithatũ nyina agĩthiĩ ũcangiri no nai rĩu ngaigua ũru kũringana na ũrĩa andũ mararia nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ ũndũ ũcio rĩu waũnyitire atĩa wakorio handũ tu andũ maragia kana we kũũmenya na njĩra njarie rĩ waũmenyire na njĩra ĩhana atĩa ndaũmenyire kũgerera andũ-inĩ rĩu andũ aya makaria ũũ ngathiĩ ngera maitũ ũrĩa kũrathiĩ maitũ nake akauga atĩa maitũ nake akanjĩra tigana nao rĩu nake ndakĩaga gũtũma ũndũ nake arakĩongerera no ona rĩu ũkaigua ũkona nĩ ma nĩ ũhoro wa ma tondũ ũrĩa arĩa mekugĩte rĩ noguo ũraigua nake no arongerera rĩu ngĩkũra ndĩna ruo rũingĩ ngoro thĩinĩ wa challenges cia mũtũrĩre rĩ mũndũ atarĩ na mamu wao rĩ tau kĩrĩa rĩngĩ nyonaga mwana nĩ wabatara kĩna etagia nyina kana ithe we ndũrĩ na nyina na ndũrĩ ithe rĩu thĩna warĩ hau mũnene biũ ĩĩ ta rĩu rĩ ndĩ cukuru nĩ ndagĩrire cukuru karĩa Kiambororo Primary nĩ ndĩrabatara ibuku nĩ ndĩrabatara karamu nĩ ndĩrabatara uniform na nĩ ndĩrabatara mũndũ wa gũthiĩra mũcemanio tondũ nĩ gwĩtanagwo mũcemanio maitũ ũyũ nĩ mũkũrũ ona mbeca cia kũgũra ibuku ndangĩona mbeca cia kũgũra karamu ndangĩona ona uniform uniform ndaheagwo nĩ andũ kĩrĩa mabuku mau nĩ niĩ ndathiaga gũthũkũma nĩgetha nyone ibuku ngathiĩ ngakua mahiga kana ngathiĩ ngatua kahũa kana tũgathiĩ tũkarĩma kũndũ ngona mbeca ngahota kũgũra mabuku ngahota kũgũra bairũ na kĩrĩa na uniform ndaheagwo nĩ andũ ngoka okorwo kwanyu ta rĩu sister yaku nĩ arauma 80 ndathiĩ ngauga ndĩndĩre ngamwĩra nĩ ũkahe uniform akanjĩra no tũririe mami athiĩ ũria mamu wao ngerwo ũgoka ũtũrĩmithie na ithuĩ tũkũhe rĩu ũguo nĩguo ndacabaicire ũguo nĩguo ndakũrire ngĩrĩkia na nĩ ndaheagwo uniform nĩ mwarimũ wetagwo Mrs. Kenya Njui na nĩwe warĩ mũrata wakwa rĩu nĩwe warĩ ta mũciari wakwa hĩndĩ ĩyo ndĩ primary ndakũraga tondũ ingĩonire kaũndũ nĩwe ndathiaga ngĩra okorwo nĩ ndĩrabatara kĩndũ nĩwe ndathiaga ngĩra ngamũhe tũmathĩna ta wakwa akanjĩra nĩ sawa harĩa ngũhota nĩ ngũgũteithia koguo rĩu ũcio nĩwe rĩu athomire ũkĩrĩkia class 8 ndauma hau ndarĩkia ngĩthiĩ mwena wa Gatũndũ nĩ ndoĩ gũkĩnda njuĩrĩ kuma ndĩrĩ o kairĩtu kanini rĩu ndathiĩ harĩa mwena wa Gatũndũ rĩ twendagia cumbĩ wa ng'ombe na mũirĩtu ũngĩ ngiuga mbeca iria nguona hau rĩ ngathiĩ gũthomera saruni harĩa Gĩthũngũri taũni ngĩthiĩ ndathiĩ tũkĩrutaruta hanini wĩra ũcio ũgĩthira tũgĩthiĩ Ndumberi twaumiraga tondũ tũgĩthiĩ Ndumberi twathiĩ Ndumberi rĩ ngĩthiĩ ngĩkora kũu anga nĩ kwegega tũkĩandĩkwo wĩra kamũkawa twarĩhagwo igana no tũrarĩa mũkawa koguo igana rĩaku ndũrahutia na nyũmba twaikaraga tũrĩana na nyũmba yarĩ ya 400 nona twarĩhaga mũndũ igana igana rĩu ngiri igĩrĩ na 900 rĩ ndikĩrĩ nacio mũhuko ngĩona aca mũirĩtu ũngĩ warĩ my friend akĩnjĩra atĩrĩrĩ onake nĩwe wethomithagia akĩnjĩra harĩa hena gacukuru karahingũrirwo ĩ na ndĩrenda gũthiĩ kũrĩkia
ngimwira atiriri ona ni ngikienda riu ngigithie ngigirie form 1 kithoma no nduria makumakania toni ndari haga tamu ngima no ndathomaga wiki ithatu kana mweri umwe niki tondu nindiraruta wira na nindirathie cukuru koguo ndarutaga wira riu ngacaria mbeca cia tamu ngima ngathi ngariha ngathoma wiki ithatu nindirenda kuria thaa icio ndirathie cukuru na nindirenda kwihumba wega thaa icio ndirathie cukuru koguo ndiatiganagiri wira nindarutaga na nindarutaga Saturday na Sunday Monday ri ngathie thukuru nginya Friday na ringi ona ndiathiaga nginya mathaa mothe uguo ngathiĩ hanini ũguo rĩngĩ ndatũire nderaga mũno nĩndarĩraga mũno nginya ndatũire ndĩagwo nĩ mũtwe nĩ kũrĩra rĩu rĩngĩ ndaturwo nĩ mũtwe ũguo ngauga ngahoya rũtha ngathiĩ ngaikaranga ũguo the following day ngaroka mũkawa-inĩ ngagĩthũkũma igana rĩu nĩgetha ngakĩona cia kũrĩha tamu ĩyo ĩngĩ na ngĩmanage gwĩka form 4 na ngĩmana grade ya C minor na nĩnyonaga korwo nĩndathomete wega ndingĩumire neyo korwo nĩndathire kĩrathi ũrĩa mwana agĩrĩire nĩ gũthoma kũingĩra mwaka ũgathira ũgathira ĩna mĩaka ĩna mĩega ndingĩumire na ngirĩndi ĩyo tondũ nĩndendete nĩnyendete mũno gũthoma ona thaa ici no njugaga no ngathoma rĩu rĩ warĩkia form 4 gũthiĩ nakũ tigũndũ ndathire ndĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrathoma rĩ airĩtu arĩa twaikaraga nao nĩmabangire gũthama na matianjĩrire koguo mandigire kĩ makĩndigania kũu ndĩ iki ndakorire mathamĩte magatigae nguo ciakwa hau rĩu ngĩrigwo ngũthiĩ kũ thiĩte ũguo na bara ngĩrĩraga rĩ ndaikaraga harĩa Kĩambu handũ hetagwo Mathare ngwĩciria nĩhoĩ hau nĩho twaikaraga thiĩte ũguo ngĩrĩraga rĩ he mwanake wanjiguagĩra tha mũno nĩangũragĩra nginya ranji ngĩgĩcemania nake agĩkĩigua tha mwathani agoco akĩnjĩra tũthiĩ gwake njikare nginya rĩrĩa ngona wĩra ikara rĩ tha agĩkĩigua tha biũ ngĩkĩgĩa nda ngĩkĩũmĩrĩria ĩkiuma ya mbere ĩkiuma ngĩcoka rĩu ngĩikara ngĩona haha nĩndĩrarĩa na nganyua na ngakoma wega ngũkirĩrĩria gũkũ ndingiuma ndikumĩra itherũ ngĩikara ũguo ngĩikara ngĩgĩa nĩndagĩire kana ngĩgĩa kahĩĩ tũgĩtua brother yake kuma hau kana gakũrakũra ngĩkora my brother ngĩra my brother ĩhĩ mwana mwatua brother yake nĩkĩ twatuire brother yake tondũ ndarĩ baba rĩu na twagĩa kahĩĩ ngĩra my brother ĩhĩ rĩu ĩ niĩ gũkũ rĩ ndikũhota gũikara rĩ gũikara rĩngĩ ona ndiainũkaga tondũ mbeca ndionaga nginya cia kũinũka na kuma Kĩambu nginya Gĩthũngũri twarĩhaga igana gũthiĩ na gũcoka 50-50 no ndiahotaga kũinũka tondũ ndiarĩkoragwo nginya na mbia ngĩra my brother ĩhĩ ndamenya ũrĩa ũkũndeithia ĩ njari kaũndũ ingĩka ĩ nĩgetha nyume kũndũ gũkũ na hote gũthiĩ kũrũgamĩrĩra mwana wa mwana wakwa my brother akĩnjũria ũkwenda atĩa ngĩmwĩra niĩ ũngĩhe ngiri ĩmwe he mũtumia ũnjĩrire kũrĩa thoko ĩ atĩ nĩnguona nyanya ĩ na nĩekũhe handũ wa kwenderia ngĩthiĩ na mũtumia ũcio agĩkĩndeithia etagwo wa mũmbi gũtirĩ andũ matamũĩ onakorwo nĩakiumire thoko ya Kĩambu thaa ici akoragwo harĩa kawa West nĩwe waheire kĩwanja ngĩendia thoko mĩeri ĩna ndendia thoko mĩeri ĩna mbeca iria ndacĩbĩte rĩ ngĩthiĩ ngĩrĩhaga cukuru karĩ hau ka Biute hĩndĩ ĩyo ũrĩ kwa mũthee ũrĩa kana nĩgumire ndĩrĩ o kũu rĩu nĩũĩ no nginya nyambe ndĩtue ndingĩahotire gũthiĩ nyumĩte ũguo atĩ tondũ nĩndathiĩ thoko no nginya nyambe ndĩtue ngĩgĩtua hanini ũguo ngĩona mbia ndarĩkia harĩa Biute rĩ ndathiĩ Biute ndekire maũndũ ma kĩnyũthi nĩmo ndakorirwo ngĩruta mũno ngĩthiĩ na ngĩona handũ attachment kĩnyũthi-inĩ na ngĩthiĩ na ngĩandĩkwo ngĩcoka ngĩona ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau tondũ nĩndoĩ gũkĩnda njuĩrĩrĩ ndibatiĩ gũkorwo ndĩ kĩnyũthi batiĩ gũkorwo ngĩkĩnda njuĩrĩ ndathire gacaruni kangĩ karĩ harĩa ũguo hakanjũ nĩũkoĩ ona karĩho nginya thaa ici hau nĩho ndathire ngĩmwĩra ndĩrenda kwĩruta raini ciĩtagwo Ghanaian icio nĩcio ndathiĩ hau ũguo ngĩikara wiki ithatũ ndaikara wiki ithatũ rĩ ona ũrĩa ndĩrakĩnda rĩ akĩnjĩra ambĩrĩri wĩra ngĩambĩrĩria wĩra tondũ niĩ ngiri ĩnyitanu ndiamĩonete wamĩoneire hau ndonire ngiri ithathatũ mweri wa mbere na ndarutire wiki igĩrĩ nginya ngĩthiĩ kanitha gũcokia ngatho kuona ngiri ithathatũ ci hamwe
ngiruta mweri wa mbere wa keri wa gatatu mweri wa kana ri ngiona mateso ni maingihire kuria kana gakwa no karakura nie ngiuma no ti muthe wa kuingata tuwe banyingatire no ni ndamwiraga riria gukuhoreria mathina maku no ni thanjiguirire no ti kihiko ati twari nakio ona tutiari na wendo wa gukinya atiriri no tukorwo twi muthuri na mutumia ni thanjiguirire ngithie tha ciake ikiingiha tukigia nginya mwana nona na ni nyendete mwana wakwa muno na ndieriraga ni kugia mwana tondu wa undu wothe wi gitumi na muthia ucio ni mworo ari okuo riu kuma hau niguo ndagithire ndathiĩ ngĩthamĩra na hau ũguo Kĩambu handũ hetagwo Mbũrĩria na noho ndĩragĩikaraga kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ ngĩrerete kana gakwa wega ndaicige class 5 na rĩu ngũrie rĩ mũthia ũrĩa rĩ ndakwarĩirie ũndũ ngĩigua gũtiga gũthiĩ tondũ nĩ oneka nĩ akwendete aca ndanyendete mũndũ wendete mũndũ ĩ ndekaga mũndũ maũndũ marĩa njĩkaga nĩ ahũraga haro ĩtahana haro haro ahũraga haro ĩgateithũranwo nĩ andũ a mburoti ĩremete rĩu ingĩkwĩra atĩa haro njũru yarĩ haro nene biũ ahũraga na korwo nĩ anyendete ndangĩahũraga ũguo na nĩ anyingataga ngarega gũthiĩ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ngũthiĩ kũ na ndĩrenda gũcoka gwitũ na ndĩna mwana na rĩu reke ngũrie rĩta nĩ wokire rĩu kũmenyana na mam kana kwĩyũria baba witũ arĩ ũũ maũndũ ta macio nĩ wokire gwĩciria ũramo kana nĩ mwacobire maũndũ mau rĩta tũtirĩ ũndũ tũrĩ twacobu nginya ũmũthĩ na niĩ harĩa ndokire kũmũmenyera wega nĩ mĩaka-inĩ ĩno ya 99 2000 au ũguo nĩho ũkiwa na kama mĩaka ngapi I think I was 9 years ama 10 hapo wĩna mĩaka ikũmi nĩguo wamenyire mamu wanyu ĩĩ rĩu nĩguo ndamũmenyire wega na ũramũmenya mwĩ handũ mũikarĩte thĩ kana nĩ kwĩrwo nĩwe ũcio aca kũmũmenya ona ndanjaragĩria nginya ũmũthĩ na niĩ angĩnyona nĩ kweheraheraga koguo na hĩndĩ ĩyo rĩ okaga rĩ ndokaga atĩ oka gũtũrora okaga agacoka agathiĩ rĩngĩ ona ndinamuona tũkerwo atĩrĩrĩ nyũkwa uma gũkũ rĩu ũguo nĩguo twĩragwo nyũkwa nĩ agũkĩte kana ona agoka agakinya ona gakambike na hau haitũ na ndakinye gũka gũtũrora na tũgagĩkenera ngai tondũ nĩ ngai ũgĩtũmĩte tũkinye hau no nĩ athiaga kuona maitũ ndokaga kũmuona okay. Ona hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya 2000 nĩ ekire ũhiki na ũhiki ũciekire rĩ ona ndaracirie gũtirĩ mũndũ wathire no tũiguaga nĩ ekire ũhiki niĩ kũigua njiguaga nĩ ekire ũhiki that means mũtirĩ nginya mwaikara thĩ ũguo nake mũkaranĩria tũthiĩ twaikara thĩ nake tũkaranĩria na nginya rĩngĩ andũ a itũra kana rĩngĩ andũ a kanitha kana kĩ gũtirĩ kwagĩa ũndũ ta ũcio ngĩbangwo agĩthiĩ akĩarĩrio kana nĩ atĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩ wabanga actually ona gũtirĩ andũ matikoragwo magĩcugurĩka na maũndũ maitũ macugurĩkaga tondũ ona kũringana na maũndũ marĩa twageragĩra hĩndĩ ĩyo twarĩ anini rĩ korwo harĩ na andũ marĩ na bata na ithuĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mangĩatũroraga no rĩu gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na bata na ithuĩ ciana ingĩ cianyu nĩ ũciũĩ nĩ ciana kũu twarerirwo nĩ maitũ tũrĩ ana after niĩ athiĩ hika kũrĩa hikire nĩ agĩire angĩ rĩ rĩu tũrĩ atandatũ na gũthũkia mũno ugaga our first born na aya erĩ me thutha wakwa nĩo ciana ciake ithuĩ aya angĩ atatũ ndaugaga twĩ ciana ciake augaga ciana ciakwa nĩ ng'ania na ng'ania ũguo akarĩkia kaciothe arehagĩrwo mũkũrũ ndiũĩ tondũ rĩu kũu niĩ nĩkuo twekorire tũrĩ ana na nĩkuo tũkũrĩire togũkorwo rĩngĩ noguo agĩkaga agĩa agathiĩ agatiga maitũ akagĩra akarera rĩu harĩa rĩ hena mũciari wĩ harĩa na rĩngĩ nĩ ĩciragia angĩgĩa mwana akamũtigania oro ũguo nona kana mũciari ũtonagia ciana ciake wendo aciari ta acio ũngĩmera atĩa tawe nĩ no ndĩmerire ndũkagĩe mwana ũcoke ũmũtige
mwana ucio ni mwana ni akora kwa kibatara muciari muno na haso nona tari withwe to ni ciana ciithitu to ikwi kahinda gakinyaga ukambiriria maundu mangi no tari na wa gukwira akora kwa rithina munene muno tondu nio na riria ndathiririe ndathire mwarimu ucio niwe ndakora kangi mwena Mrs. Kenya juu ndirona no no rigu ucio niwe wandeithagia tari umenye wa reject mwana waku ti andu othe mamwitikagira society ngikoka gwitikira mwana waku ni egwikaranga no menya muciari akoragwo ngai yake ri koguo no nginya wende mwana waku nigetha nayo society mwamukire wa mumena na iwe murekie mwana ucio akoragwo uguo nie to ni maundu maria ngereire ndirakwira ngoraga nginya andu ni mame no uguo hatiri undu njikire mundu no mundu ni amenire uguo wathie rengi amwe ngamuria niki ndagwikire akanjira ndiguaga kwaria nawe na hatiri undu ngika mundu tondu ndarenda kwaria nawe no rejection ino yumite ku kumare he muciari hau ni ho riu thina ukoragirwo undu ucio ngi mwana waku ta mwende tondu nawe ni ugoka kumubatara na tondu ndwamwonirie wendo haria kiambiriria-ini ndigwiciria ni ugoka kumuwina wagia mwana wakwa ndimwendete muno kuma rira muciari na nginya hau ndimukinyitie ndimwendete muno na ninjikaraga ngimwaragiria na ngamwira kwina riri kwina athuri angi nao athuri acio nao ri mathiaga makagia ciana na nja wanyita na mundu agacoka gatiganiria mwana ucio ta uria ringi we na endu no ringi kwari ona baba kwari ona muthee uria wagi guciarite na athuri ta acio ngimera atia no njirire mundu akorwo ni arenda mpango wa kandori atigane na mwana ede tu mudu mudu mutumio sio na mwire ni ndikwenda kana tondu ndikwenda thakame yako ikariraga na kou ndikwenda ngaiguaga kiriro gya thakame yako na kou nja kana ngaonaga mudu takiti ugwe mitamboini akiuga uri akurire no nai ni no nyende kumera mudu agia na mpango atigane na mwana tondu ni mwana usafaga tinywe ithunywe aciari hatire handu musafaga no mwana ni usafaga tondu muthuri uyu ni anaregire mwana na ke mutumia akonona ni ndikurera ndeiki ngoka kinya nginya haria ndakinyirio nonda riu ugakuraga wina bitterness na fafa si wago si arite sawa na mami wago si arite ri na ke ni athire agigute agitigana na muthuri ucio na agithia kana muthuri ungi na makimufon ni onyende kumera mwana mutafangeire mugatigana nake na riu eri ritari niwiciragia niwiciragia uria ugoka kugia na family ingi ni no nyende family na ni nyendete family muno na he mutumia umwe na muthuri wake nderiragiria muno riu ndikaire tukanini mari akanitha na maikaraga haria kanitha mbere na ni ndonaga mari ega muno na ni ndaugaga atiri ngenda kugia muci ta wanyina ethagwo nyina wa musai ta wanyina wa musai ni uria ndonaga maikarite wega na muthuri wake koguo riu we kwa ihinda riri ureka atia kwa ihinda riri ndutaga wira wa ucio wa saruni koragwo haria Kiambu Road hau kasarini no kasari ni horutagira ni horutagira okay koguo mundu wothe ugikorwo wi mwene yo ya Kiambu Road uguo no ke saruni haria ukoragwo no ke na no ndi mundu ndeke na ndeka jiru wega muno uthondekaga atia ngindaga raini plasta cikagira wif pedikiwa manikiwa icio ciothe nä njäkaga hatirä å ndå itekaga mwä tumia aingä hagwo magemugemu ä taithua arå me no å ke fashion manikiwa pedikiwa ona icio no twä kaga na nä twä kaga waxing koguo nä kuga ndoka hau onani ndingä agä ro kaå ndå ngwä kwo å gwä kwo å ndå å rä a wothe å kwenda na ndå rä hagia goro woka hau twaragia tukaiguithania na no nginya mundu athie saruni nene kana ni uthia ringi guthondekera mundu haria arenda ni hindi ino ya covid ni turathie no mbere-ini iyo tutirathiaga tondu customer acio maratwita mucii ni marokaga saruni no thaa ici tungitwo ni tuthiaga ciugo ciaku cia mwico ciugo ciakwa cia mwico no njugire ni ndakena muno ni gwitwo guku
na wabele jokerie ngai ngatho na kuonona kanya gaka nui ni aingi marakabatara no matingihona ni kega na ngai o murathime na muture na ni muraruta wira mwega asanti riu mwena wa ng'enda-ini cia ukinyaniria utwire witaga atia mundu angenda gukinya nigetha ukamukindire ndui kuria andu angi mekuria ruda matiendaga kuma kuma endaga guthondekerwo kuu mucii ciana matirenda ringi itinda ikiuma ni undu wa covid marenda ciuke ithondekerwo kuu uguo mucii utwire mangi gukinya na njira ihana atia no manginyire na thimu yakwa namba yakwa ni 0725 432 604 0725 432 604 na mutavo wa Facebook jetago Kate Shalom Cute, YouTube Kate Shalom Cute, Instagram Kate Shalom Cute, monumo marito maria mode makwa data gako. Asante sana. Nitwaka na muno. Ona email ni de. Eh. Email yako ni katherinewajiro569@gmail.com. Yes. Ni na space yenye Azazana nizake na mono mundu gwito mu cute tondu wa gwitikira gwa gwito wa Kenya Diaspora Media ugacia rugano rwaku ndina marugano rwaku he mundu rwateithia haria kwi mundu wagia na hinya haria tondu njiraga eroreri aitu turehaga andu ta inywe tikwigana no ni no ni mundu akauga maundu maria agereire wi hau ugo kerorero gathikiriria ukaigua mundu ucio maundu maria agereire wi ona we ukona maundu maria ukugeragira ona ni manini gukira maria magereiro ni uria ukagia na hinya no komereria no kamenya ati ni kuri ngai matwini uri ugaruranagia maundu no uria wikanaga wega yes kuguo ni twakena muno ngai twakora thimu na gwike wega na ukirimie gukumia amen na wagithie uthie wega Nani yes, asante sana mwirori witu. Ngai witu akurathime na gwike maundu mega kuma na twambiri tabara ya muthenya umuthi nginya mahiri maya twarikiriria. Ngai witu oro gwika wega ngwiraga ni tukenaga muno tondu andu aria mekuria mwena wa America ni matusupportaga muno. Kuguo kuria mwena wa Switzerland matitigagwo na thutha ona hanini. Kuria mwena wa Germany, kuria mwena wa Canada, kuria mwena wa Saudi Arabia, kuria mwena wa Kataro, kuguothe nginya Dubai mama, Australia, kuguothe kawito, amurathimane na amwika maundu mega, na kuria mwena wa Italy, ati mwikuo ndani, ngai itaroke murathima na amwikage maundu mega, na ona ni kuria mwena wa Facebook, ni Tony MC wa Kiabu. Ukakuguo mwena wa YouTube ni Tony MC official maundu magakorwo me mega na magakorwo me sawa until next time ngai witu arokurathima na agwike wega na ungikorwo na testimony yaku na no wende gucia guku gwitu gwa Kenya Diaspora Media uguthio haria comment-ini wandike na njira iria ungikinyirika nayo na maundu ni megukorwo me sawa tugwita guku gwitu na nigetha ucia rugano rwaku na nigetha uteithie andu aingi na ngai witu ni egukurathima uroremia gukumia tuonane hindi iyo ingi na umenye wi wa bata we asante sana.